Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Mũini ũtũgĩirio mũno wa nyĩmbo cia mũgithi Samuel Mũchoki ũrĩa ũĩkaine ta Samidoh nĩagegetie andũ na gĩko gĩkĩ gĩake thutha wake kuonania inclusivity kana wamũkĩri ũigananu na waragania gatagatĩ ka atumia ake erĩ, na gĩko gĩkĩ gĩa Samidoh kwĩyumĩria mũthia na through kũhĩtũkĩra nenda ciake nĩahoreretie drama iria ikoretwo ikĩonekana gatagatĩ ka Edday hamwe na Karen Nyamũ, na Samidoh ekĩte gĩko gĩkĩ na njĩra ya mwanya na agagĩkorwo akĩringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩ-update mbica yake ya profile picture ya mũtambo wake wa Facebook na kũrũmĩrĩria na ndũmĩrĩri ya #TrueAfricanSun, ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie thikũ nini tu thutha wa Karen Nyamũ gũpost mbica yake ehumbĩte matonyo marĩa marĩ na ndũmĩrĩri o ta ĩyo ya Samidoh TrueAfricanSun, na ĩrĩa yagĩtumũrire ndereti nene nenda-inĩ, andũ makiuga Karen nĩ ũcogothi enaguo, ũndũ ũrĩa Karen nake akĩyumĩririe kũregana naguo akĩũria nũ ũcio aragĩcogotha, na Samidoh oho nĩonanĩtie kũ represent mũtumia wake in this very same post na kuona matonyo marĩa akĩhumbĩte mahuanaine o ta marĩa ma the white policeman, mũmbirarũ mũthũngũ ũrĩa Edday erĩgĩte kũrekereria mbica yake mahũrĩtwo nake me hamwe kũrĩa kĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa USA, na Moses Kiptoo nĩerĩte Samidoh ati walifikiria hauna uniform ya US Army, sasa wamekio, na akiuga Samidoh ehumbĩte uniform ya thigari a USA, Akenya makĩhithũria agagũkorwo nĩ ara-impress mũtumia wake Edday gũkũ kũngĩ na agĩ-prove the said statement yake gũkorwo nĩ TrueAfricanSun. Shirũ Gatheca akiuga ũhana Karen nginya iniũrũ, kaĩ hihi Karen arĩ wa njokeria mũtambo-inĩ? No ithuĩ ti nyuĩ mwakiugire andũ makĩendana mũno nĩ makĩhuananaga? Kikuyu Daily News, subscribe.